Igũthua ndongoria ciĩragwo itikinyagira nyeki. Nacio ciĩko ciĩragwo nĩ ciaragia wega na ũigĩrĩrĩku makĩria ona gũkĩra mĩario. Na kuma o harĩa mũnanda-inĩ o kinya county government ũngĩkorwo ũtarĩ na mũtongoria ũrĩa mwagĩrĩru kaĩ ona ũrĩmi-inĩ waku ndũngĩkorwo ũkĩgacĩra. Nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũrore itemi rĩa county nĩ rĩrĩkũ kana thirikari ya county nĩ rĩrĩkũ ũrĩmi-inĩ, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire nĩ gwĩka, na weta mũrĩmi nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩire nĩ gwĩka nĩgetha tũhote kũgacĩra ũrĩmi-inĩ. Nĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital, tabarĩra nĩ kayũ ka mũrĩmi harĩa tũroraga maũndũ mothe marĩa makwĩgiĩ weta mũrĩmi. Na tondũ thikũ no gũgĩthiĩ irathiĩ gĩthurano nakĩo kĩnene gĩtigĩtie hanyeni na marigũ, tũkũmenya atongoria arĩa ega atĩa, hihi nĩ na ciĩko kana hihi no mĩario. Reke hwainĩ wa ũmũthĩ tũrore county ya Nyĩrĩ kũrĩa tũrarĩ kiumia kĩhĩtũku. Tũrona monanio ma arĩmi kũrĩa Wambogo Farm, tũrathomithio maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩmi, tũracemania na arĩmi na tũracemania na atongoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna waziri wa ũrĩmi thĩinĩ wa county ya Nyĩrĩ ũrĩa ũranjĩra atĩ he maũndũ makoretwo magĩka na he maũndũ maingĩ mareka na he maũndũ maingĩ makũharĩrĩirie we ta mũrĩmi. Hwainĩ wa ũmũthĩ tũtikĩaranĩria nĩgetha ũnjĩre hihi we nĩ wonete umithio kumana wĩ mũrĩmi wa Nyĩrĩ kana wĩ mũrĩmi o kũrĩa kũngĩ guothe ũrĩ, nĩ wonete umithio kumana na thirikari ya county. Bwana waziri haha acokie ciũria ici nĩgetha atwĩre hihi rĩ abangĩte marĩkũ kana thirikari ĩbangĩte marĩkũ. Bwana waziri, karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ njũĩ nĩ rĩa mbere na mũno tabarĩra-inĩ ya kayũ ka mũrĩmi. Reke tũkũmenye, mũndũ ũtarakũririkana akũmenye na hihi mwĩkaga atĩa ta county ya Nyĩrĩ. Okay, thank you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria tũke gũkũ kwa Kameme. Njĩtagwo Robert Ithu wa Mwangi, ihinda rĩrĩ niĩ minister wa ngirigaca thĩinĩ wa county government ya Nyĩrĩ. So nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo njũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Wa mbere njuge twĩna katiba njerũ. Na katiba njerũ nĩ kuga thutha wa kũmĩhĩtũkia he mũtaratara ũrĩa warĩho wa kuga maũndũ marĩa marakinyĩra mũkenya nĩ makwambĩrĩria kuma kũrĩ thirikari ĩrĩa tugaga nĩyo nene, national government, mathiĩ kũrĩ counties. Rũhonge rwa ngirigaca nĩruo rũkorwo rwa mbere kana mũtaratara-inĩ wa mbere wa kuga atĩ maũndũ macio nĩ mambĩrĩria kweherio marĩa maingĩ kuma kũrĩ thirikari ĩyo. Ũrĩa tugaga tũmarutĩka Nairobi tũkamacokia kũrĩa andũ marĩ. One. Rĩu maũndũ ma ngirigaca maingĩ macio nĩ macoketio kũrĩa counties-inĩ. Na no nyende tũhutie na ũkuhĩ nĩ atĩa hihi thirikari cia county ciagĩrĩire nĩ tũkoretwo tũkĩrehe ataaramu angĩ tũgakorwo tũkĩrehe mawaziri a county ingĩ, no nyende tũririkanie nĩgetha mwĩroreri ũrerorera mũthenya wa mbere na mũno mwĩroreri wa county ya Nyĩrĩ amenye nĩ maũndũ marĩkũ county yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩka ũrĩmi-inĩ kana hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ. Wa mbere o county ĩna mabataro mayo, na maũndũ maya magĩkwo mũndũ mũikari wa kũu nĩ agĩrĩirwo gũkorwo anake akĩingĩrio mũtaratara-inĩ ũcio nĩgetha oige kĩrĩa arenda. Koguo harĩ kĩndũ twĩtaga public participation. Nĩ rĩtwa rĩkoretwo tũkĩrĩigua mũno na kinya ũrĩmi-inĩ ũranjĩra nĩ rĩa bata. Koguo rĩu mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuga atĩrĩ akorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩũrio maũndũ marĩa areciria nĩgetha ona hegũkaga ũtaaramu nĩ agĩrĩirwo kuga atĩ maũndũ marĩa tũrenda tũrorwo thĩinĩ wa kahũa nĩ maya na maya na maya. Akorwo nĩ ũrĩmi wa ng'ombe kana wa mahiũ, maũndũ marĩa tũrenda nĩ maya na maya na maya. Akorwo nĩ maũndũ ma barabara na mekuga barabara ĩrĩa tũrenda nĩ ĩno na twambe tũthondekerwo ĩno ĩngĩ tũgacoka tũthondekerwo. Nĩ wahutia handũ ha bata mũno. Niĩ gwitũ nĩ kũrĩa itũũra rĩa Kabaru. Hihi mũrĩmi wa Kabaru hihi ekĩirwo atĩa, thirikari ya county ĩkĩte atĩa kũgacĩrithia, tũkoragwo tũkĩrĩma mboga na karati kũrĩa, hihi ekĩirwo atĩa nĩ county kana nĩ maũndũ marĩkũ angiuga kuma rĩrĩa gũtarĩ na thirikari ici cia county na rĩu nĩ nyonete umithio, tondũ no ndĩraigua magĩkaya makiuga niĩ ndirahota kumĩria mĩrigo yakwa. Thengiũ mũno. Kabaru nĩ kũndũ kwa bata mũno na kũndũ kũu nĩ kũrĩ ũrĩmi wa bata mũno, na ngwĩre atĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. No ngwĩre ta rĩu kũrĩ gĩkundi kana kũrĩ society ya iria ĩtagwo Island Farm. Island Farm nĩ ĩrakoretwo na mathĩna maingĩ mũno, na niĩ ndĩ minister wa ngirigaca nĩ njikarĩte na andũ acio. Tũrarora tũkona thĩna ũrĩa menaguo wa mbere nĩ kĩndũ twĩtaga governance, kana andũ arĩa mathura matongorie maramatwara ku kũrĩa andũ makoretwo makĩthurwo thĩinĩ wa society.
hihi kiria marenda gwika muno ni gwika atia na gwitongia na nĩ tũraririe cia iria mũno rĩrĩa tũrarĩ kaunti ya Nyeri na ngwenda ikereka rĩa kerĩ ya tabarĩra ĩno tũhutie ũhoro wa iria mũno makĩria ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũtarĩria kuma hau atwĩra governance kuma harĩa mĩtaratara ya gũkorwo tũgĩkorwo twĩna arĩmi tũkĩnyitanĩra hamwe no nyende kũmenya hihi monanio ta marĩa twacemanirie nawe kũrĩa monanio-inĩ ma Wambugu Farm arĩmi mokĩte kwamũkĩra maũndũ merĩ ni maũndũ marĩkũ hihi arĩmi marathomithagio na bata wa gũkorwo tũkĩamũkĩra maũndũ maya merũ ma ũrĩmi nĩ ũrĩkũ? Okay, thengiũ mũno gĩthomo kĩu tũrarĩ nakĩo Wambugu ũyũ nĩguo mwaka wa 17 kuma kĩanjĩrĩria na namba ĩkoretwo ĩkĩongerereka hingo ciothe thĩinĩ wa arĩmi arutwo arĩa makoretwo magĩũka ona ko hinda rĩrĩ gĩthomo nĩ kĩrakoretwo kĩhingĩtwo arutani nao makoretwo makĩongerereka mũtaratara ũyũ reke ngwĩre mũciri ndarĩ wa mbere kũwanjĩrĩria rĩrĩa ndaruta wĩra na national government na twanjĩrĩire nĩ twaigire atĩrĩrĩ Wambugu nĩ arĩmi na nĩ tũkwenda arĩmi magĩe na ihinda rĩa kũingĩra kũu thĩinĩ magathoma koguo rĩu tũkĩcoka tũkiuga mũrĩmi tu wa mũndũ ũmwe mũrĩmi nĩ wa mũndũ wothe na mũrĩmi nĩ na say ya kuuga maũndũ marenda kũigua koguo tũikara thĩ tũgĩciria nĩ wega tũthondeke mũtaratara wa kũgĩa na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ wa ũrĩmi no akorwo nĩ kambuni ya mbembe no akorwo nĩ raini ya ndawa no akorwo nĩ thĩinĩ wa wendia maũndũ macio mothe koguo na karagita nĩ ndĩrakonire kũrĩa tũrona maũndũ maingĩ na mabengi nĩ tũramonire andũ acio othe magaikara thĩ makabanga gĩthomo kĩu tũtirenda tuge atĩ nĩ county government ĩikara thĩ yabangĩra andũ maũndũ mao aca tũrenda mũndũ wothe anyiti itemi othe makorwo hau nĩgetha mũrĩmi angĩkwenda kũũria ũhoro wa macini rĩu ta icio ũragweta na ũhoro wa mbeca bengi ĩrĩ hau kwĩna bengi ĩrĩ kũu kana angĩkorwo hena ũndũ ũkoniĩ mĩrimũ nĩ ekuga mũrimũ ũrĩa ũrathumbũra nĩ ũyũ kana nĩ ndahandire mbembe ici itiamerire wega kana nĩ ng'ombe ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mũthemba ũyũ na ndĩrahe iria rĩrĩa ingĩenda na kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria hihi kũrĩa nĩ tũronire andũ maingĩhĩte mũno hihi mĩtaratara ĩrĩa mũkoretwo nayo kuma o marĩhi-inĩ nĩ mũrĩhagia twambe tũũrie hau nĩ mũrĩhagia kũingĩra kũu gũtirĩ mũrĩmi ũrĩhagio na ndururu gĩthomo kĩu tũthondekete kĩrĩ gĩa thikũ igĩrĩ gĩkorwo kĩa mũthenya wa Jumaa na o mwaka na Jumamothi thikũ igĩrĩ na gĩũkaga mweri wa 7 nĩgetha mũrĩmi akaingĩra thaa iria kwenda cia kĩroko thinacara agathiũrũrũka kũu akĩonaga akĩoragia ciũria iria kwenda kũu ona ndĩramonaga mena karamu na karatathi ngauga ti therũ nĩ ũrĩmi rĩu ona ndĩrona amwe nĩ digital tondũ ndĩronire makĩhũra mbica na kamera ũguo nĩgetha mũndũ makoya na amwe nĩ mararekondaga nginya mĩario ĩrĩa marorio koguo tũgakiuga rĩarĩ ihinda rĩega rĩa arĩmi kũnyitana na ataaramu nĩgetha na ataaramu nao magathikĩrĩria arĩmi nĩgetha makamenya mabataro mao nĩgetha akorwo henda kaũndũ karabatara research magathiĩ mageka ũthuthuria ũcio nĩgetha makamenya ũndũ ũrathumbũra arĩmi nĩ ũyũ matigaikara wabici tu mecirie meciria arĩmi nĩ maiganĩte nĩ tũronire kambuni cia gũkorwo ikĩenjera arĩmi marima ma gũkorwo makĩiga maĩ na ingĩ cia gũthondeka mĩtaratara ya irrigation na nĩ twambe tũhutie hau hihi bũrũri nĩ ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo na wagi wa maĩ na Nyeri nayo ndĩtigĩtwo na thutha twĩkĩte atĩa ta thirikari ya kaunti nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩrithia ũhoro wa maĩ wĩigĩrĩrĩki wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyeri wa mbere tuge twĩna extension officers kana arutani arĩa marĩ kũrĩa arĩmi marĩ na wĩra ũrĩa tũkoretwo nĩguo mũnene nĩ gũthomithia arĩmi hena gathĩna kanini twĩnako tondũ tũtirĩ na staff wa kũigana koguo tũrera arĩmi magokaga tũrĩa tene twathiaga kwa mũrĩmi ona korwo ũndũ ũcio ũrĩ oho no rĩu tũtingĩhota tondũ tũtirĩ na staff anini na ihoya rĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra county assembly nĩ hena mũtaratara wagĩrĩirwo nĩ kũgĩa ho wa kwandĩka staff na tondũ andũ marathiĩ magĩkũraga amwe nĩ marakua arĩa angĩ nĩ maratiga wĩra arĩa angĩ mĩaka yakinya no maka maritae nĩ hamwe akahagĩa na mũtaratara wa kĩndũ tũtaga succession management nĩgetha andũ acio mathiĩ mathomithie andũ aingĩ makorwo me hakuhĩ na arĩmi rĩu ngĩthiĩ mwena ũhoro ũkoniĩ maĩ nĩ tũgũmĩirwo nĩ ng'aragu kana riũa rĩkara tũkaga mbura imera ta ithatũ tũrera arĩmi korwo no kũhoteke
moe maundu maria marathomithio ma kiriu nigetha magerie kuoya mai maya kugetha mai maya kwigethera mai na gutumira njira cia kiriu cia gukorwo tugikore ni twenda twambe tutithirie hau ha mai tugicokereria ni ugutwira mitaratara iria mwinayo tondu murimi wa Ireland ekuria kimahuri ni arabatara iria riake murimi wa Karatina eruthagati murimi wa Kangoco murimi wa hare hangi hothe ni arabatara kumenya iria riake ri agwika atia nario tutigagikinye handu tugukorwo tugiteiria ni tugicokereria mwiroreri okohoini wa muthi turarora hihi wigiriki wa county muno tukirora county ya Nyeri ni maundu mariko magire ni gukorwo magika nigetha kugacirithia urimi-ini turarora hihi tugwika atia ta andu kiumbe tunyitane na county ino nigetha tugacire uguo tugathi haraya ni tugucokereria twariririe cia iria tondu iria ndererwo ritiguteo ringi tugathi haraya ni tugucokereria Gatho cia mwanya ni guthii na mbere na gutwirorera hwaini wa umuthi tukimurika mitaratara ya county ya Nyeri gukugacirithia urimi-ini waku we murimi wa itunguru we murimi wa hoho we murimi urenda gukorwo akiamukira njira njeru cia urimi county iranjira ni kuhariririe tondu twina mutaramu aranjira ni mutaramu wa arimi na ni murugamiriri wa urimi thiini wa county no tunatanacoka kuri we ni ngwenda twambe tuigue kuma kwe murimi arimi aria turacereire county-ini ya Nyeri na atongoria a arimi aria turakorirwo tugicerera marari na maundu meri matatu maraugire uria county ikoretwo igika tani twambe tuigue uria county irauga kuhitukira arimi na ni tukoretwo tugiteithania na county ya Nyeri muno uhoro-ini wa murimi na iria rirarikia kuma kwa farmers nigiukaga guku na ithui tukariamukira tugacoka tukarikira thiini wa coolers twaheirwo ni andu magwitwo CDF ya gukumathira na twarikia kuri cool twacoka tukenderia processors kuringana na kiria makwenda riria atigara tukendia locally na ni tukenagio ni riria tukwendia locally tondu thogora wario ni mwega wa local prices ni njega gukira riria because thogora cia processors ne constant no twendia locally ni tuhota kugena mbia wega no ni tukoretwo na machini cia guthondeka cia gwika value addition na machini icio rimwe nitucihuthagira na twacihuthira tugakihota kwendia yogurt no tutire turakinya kiwango gia kupachorize na korwo twina cio ni undu ni hakinyite handu tukaga mbeca cia kuigana na county ni tume approachite negatwira ni gututeithia tondu no iratuteithia na maundu mangi ta AI ya bure ona gututhomithiria arimi aitu ni undu wa increase production na koguo tugagikena na twina hope ati tungiteithio niyo nitukuhota ku utilize machini citu ici wega na tuhote kwendia iria wega na thogora ugutuma murimi ateithike moment ri turamuriha na chiringi 37 na nitui tungihota ku utilize fully na machines nitukumuriha na 40 na hindi iyo iria riothe nirihota guka kuri ithui tondu ni kuri rimwe rithiaga outside na traders arimi marĩ hamwe ina cooperative ni ati ni tumahayaga advance ni tuhotaga kumariha turi hamwe ni tuhotaga kumariha mbere intention ya murimi hingo ciothe ni arihwo mbeca ciake between 1st and 5th of every month na ni tumikite those arrangements koguo ni tumurihaga na acoke arihwo thogora mwega koguo nikio twikaga twina initiative iyo ya kuhota kwendia iria ringi locally nigetha tumurihe thogora ucio mwega na tumurihe in good time koguo already nitumuheaga maundu mangi to nitumuheaga feeds on credit nitumuhete AI on credit na no nitumuheaga advance on credit koguo au ni hamuteithagia ucio ni Bwana Kang'ang'i ariwe chairman tuga ni muikariri giti wa Slopes Dairy ni cooperative society iria ikoragwo ikinyitithania arimi igakorwo ikimathomithia urimi mwega wa ng'ombe cia iria ikamarehera iria ikamagurira iria na nitwaigua maundu megie urimi wa ng'ombe kana uramati wa ng'ombe kuria Bwana Thuo ni waiguira uria arimi marauga uria ni murugamiriri wao arauga county ni ikite maundu meri no he maundu meri itekite twanjie uthomithia wa arimi uhoro kana twetaga AI services county igagirira ha. Thank you very much. Twina uhoro wa AI twina veterinary surgeons na twina andu twetaga AHAs animal health assistants na twina andu twetaga
AI inseminators acio nä arä a tå thomithä tie nä å ndå wa kå he mbegå ng'ombe na å rä a county government ä kä te ihinda rä rä county government ya Nyeri ä raheana mbegå free of charge gå tirä marä hi na muthenya wa Friday kana muthenya wa Jumaa nä twarugåririe kibikibi ingä inya tondu arimi yaginye nä makoretwo makihura thi makanjira nä tå tirakinyirwo må no nä andå arä a marokaaramu tondu rä ngä tå tirä na mä å kä re mĩega ngari nä ngå rå na maå ndå macio mothe koguo nä tå rarugåririe kibikibi inya tå rongerera sub counties na twä na project tå randiru nacio cia kä rä a cia ndona koguo twä na mä thiä re ä ho atä rä u må rä mi arabatara ahå re thimå oige ng'ombe yake niana ina ki ina muruki ni rafatara mbegu irabatara mbegu ng'ombe ĩno nĩ twamĩhe mbegu hihi kwĩna mĩtaratara ya gũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũrĩmi okuma waki wa kĩaga kĩrĩa kĩagĩrĩire kinya kũramata ng'ombe ĩrĩa kinya mĩrĩre kinya gũkorwo tũkĩnyitithania arĩmi ihinda rĩrĩ twĩna extension staff makĩria 290 wĩra ũcio nĩguo wao nĩgetha mũrĩmi ũrĩ mũkũrũ-inĩ mũrĩmi ũrĩ kĩeni mũrĩmi ũrĩ mathĩra atĩ nĩ aramenya wabici ĩrĩa angĩthiĩ akorwo nĩ arenda kuonio nyũmba ya thikũ ici ĩrabatara atĩa na kwandĩkĩrwo maũndũ marĩa mothe marabatarania makoniĩ ũrĩithi na ndawa iria irabatarania na akorwo nĩ maũndũ makoniĩ ũhoro wa ngũha na indo ta icio nĩ tũgeretie kũriũkia mĩnanda ĩrĩa ĩngĩhoteka kũriũkĩka na nĩ tũriũkĩtie makĩria ya mĩnanda 37 na out of that arĩa tũrona nĩ mahinyĩrĩkire mũno tũmahete nginya ndawa ya gwĩkĩra mĩnanda ĩyo koguo arutani mekuo mũrĩmi arabatara o kuoneka ũrĩa areka nĩgetha angiuga nĩ arenda gũteithio ũkoniĩ gĩthomo andũ aitũ me hau ona rĩmwe to mũhaka meterere arutani aitũ nĩ marathiĩ nginya mĩgũnda makona thĩna ũrĩa mũrĩmi nĩguo akamwĩra ĩhĩ tukania gĩkĩ na gĩkĩ handa gĩkĩ to nginya weterere atĩ ng'ombe ciaku ikorwo ikũrora bwana Kang'ang'i akĩaria harĩa eta mũrũgamĩrĩri kana arĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Slopes Dairy nĩ akorwo akiuga atĩ ũhoro wa arĩmi kũnyitana hamwe magakorwo makĩ-form cooperative society nĩguo tuga kũrĩma twĩ hamwe nĩ ũkoretwo ũkĩgacĩrithia ona kĩrĩa marona mũhuko-inĩ wao ta kaunti mwĩkĩte atĩa nĩgetha gũkorwo tũgĩ-support group ta ici tũgĩkorwo tũkĩmeha mĩtaratara ĩrĩa mĩega ta ũrĩa ũkũgwetete Island Farmers. Okay, thank you very much. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa bwana Kang'ang'i nĩwe chairman na andũ acio nĩ marutĩte wĩra wa bata mũno tondũ manjĩrĩire marĩ self help groups kana ikundi nini cia kwĩnyitĩrĩra na macokanĩrĩire hamwe makĩĩta kĩndũ gĩtagwo Miki na macokanĩrĩra andũ acio nĩ makoretwo rĩu makĩona ũteithio ta rĩu nĩ mahete proposal ĩrĩa twĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget na nĩ marenda tũmahe mbeca na rĩu ikinya rĩrĩ moete tondũ nĩ maronire ta rĩu kũndũ ta Wakulima Dairy county government nĩ yamahire 26 million Wakulima Dairy ĩ mũkũrũ-inĩ twamahire 26 million na rĩu kĩrĩa mendaga mbeca cia gũthondeka mũtambo wa yogurt nĩgetha mahote kuongerera value thĩinĩ wa iria rĩao koguo ona na no nyende tutahutĩtie harĩa ha kuongerera yogurt nĩ tũkũhahutia no gũkorwo tũgĩ process iria rĩrĩ hi macini ta iria rĩrĩ kurubu kanini ke gũcoka o kũrĩa watuka kũrĩa Kieni arĩmi ta aya nĩ magũkorwo magĩteithĩrĩrio na nĩ atĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo magĩka magũkorwo makĩ-apply atĩa hihi proposal makũrehe kũrĩ proposal makũrehe wabici yakwa kana wabici ya minister wa Girigaca proposal ya kinya harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ikaraga thĩ ya experts kana andũ arĩa ataramu arĩa makũrora nĩgetha mone kweri ũndũ nĩ ũrabatarania na ũndũ twĩkagĩra ngathĩti-inĩ kana tũkanĩrĩra andũ othe mena meciria marehe thĩinĩ wa wabici ĩrĩ proposal nĩgetha tũhote kũmĩkĩra budget-inĩ rĩu andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ mekĩte ũguo andũ a Slopes nĩ mekĩte ũguo njoke nyongerere haha bwana mũciri kwĩragwo atĩrĩ harĩ kĩndũ twĩtaga economies of scale andũ aingĩ nĩ marenda kũruta wĩra marĩ oiki no namba ĩgakorwo ĩrĩ nini no handũ haha no marandĩka andũ aingĩ nĩ marabatara indo ta thitima nĩ marabatara indo ta maĩ nĩ marabatara watchmen na kĩndũ ta kĩu no nĩgetha tũkorwo tũkĩruta biacara njega harĩ kĩndũ twĩtaga economies of scale nĩ kuga mũnyihie mahũthĩro maingĩ mũnyihanyihie no mũkorwo mwĩ hamwe koguo ndĩroria arĩmi a Nyeri tũcokanĩrĩre hamwe na rĩu nĩ ndĩrakena ngiuga atĩ thĩinĩ wa Nyeri county society makĩria 24 nĩ manyitanĩte manyitana magathondeka kĩndũ gĩtagwo Greenland Dairy Union na
aya nĩ marĩhota gũkorwo makinyitana nĩ tũmahete wabici nĩ tũmahete gĩthomo nĩ mathiĩte kũndũ ta Mĩrũ magathiĩ kũndũ ta Laikipia na niĩ nĩ thiĩte ikinya rĩngĩ ngamacarĩria investors kuma Israel na nĩ mandĩkĩte marũa nĩ marenda county government yamahe 4 acres na nĩ ndĩrenda ũndũ ũcio twacoka cabinet njũrie cabinet ihe rũtha nĩgetha tũmahe eka icio 4 mahote kũnyitanĩra na Israel investors mathondeke factory uguo kwina mitaratara miega biũ mitaratara ihoe mega biũ nĩ tũrore bwana Kang'ang'i akĩaria harĩa o akĩaragia araragia ũhoro wa gũthondeka gũkorwo tũkĩgacĩrĩria gĩkĩro kĩa iria na nĩ tũrona mbica iria tũrakorwo tũgĩkĩrĩo harĩa gũthondeka yogurt akiuga atĩ rĩmwe nĩ makoragwo makĩendia iria kũrĩ andũ kĩũmbe no mangĩkorwo na macini iraruta wĩra magũthondeka yogurt ona nĩ magũthondeka mbeca nyingĩ mbeca iria gũgĩcoka kwĩ mũrĩmi hihi inyuĩ ta county mũreka atĩa kana ta thirikari ya county mũreka atĩa nĩgetha society ici ikorwo ikigacĩrĩria gĩkĩro kia iria gũthondeka cheese gũthondeka butter gũthondeka yogurt wa mbere county government ya Nyeri nĩ ragũra coolers in fact already imwe nĩ tũrekĩrire kũrĩa gwĩtagwo Gakawa ĩrĩa ya kwanjĩrĩria nĩ tũreciria coolers ciothe iria tũkorwo tũgĩkĩra thĩinĩ wa county nĩ gũkorwo ĩrĩ kĩndũ coolers 40 nĩ kuga iria to nĩ rĩthũkaga na ihenya mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa rĩkorwo rĩhana nĩragwo nĩ highly perishable iria rĩu nĩ tũrenda rĩigwo handũ hahehu kũringana na rĩa hehio rĩu no rĩikare thikũ nyingĩ rĩtagũthũka koguo ĩyo nĩyo njĩra ya mbere ya kũhakikia gũtirĩ kĩndũ kĩa mũrĩmi iria rĩrĩa rĩoka rĩothe gũtirĩ kĩndũ kĩora koguo county government nĩ gũrĩte coolers na tũreciria mũico wa ũhoro nĩ tũgũkorwo na coolers ikinya 40 na icio tũgũcisambaza county yothe koguo gũtirĩ andũ magũkorwo makĩrwo atĩ kwĩna upaguzi na nĩho tũraigire nĩ twamerire mũndũ wothe ũrenda kura maraigua mena kĩrĩa twarora data ciao cia iria tũkona andũ amena iria rĩa kũigana mena chance ya kuga atĩ iria rĩu ona tũngĩcitwara macinani iria rĩu nĩ rĩgũikara tondũ yo nĩ stage nĩyo step ya mbere ya kuga atĩ iria rĩu nĩ rĩacokanĩrĩrio na rĩtigũthũka ete tondũ mũrĩmi na mũgũri na iria nĩ rĩkũhota kũigwo nginya rĩrĩa bei ya iria igekate na no ũhote gũtwara harĩa mũgũri arĩ no njokerithie njuge atĩ union ĩno ĩgĩkorwo na bata mũno tondũ nĩ ĩhotaga gũthondeka iria yathondeka iria rĩrĩ rĩkanyuo rĩrĩ whole milk nĩ rĩthondekaga cheese nĩ rĩthondekaga butter na yogurt na maũndũ macio mothe njoke njuge atĩ nĩ tũranyitanĩra na rũhonge rwa gĩthomo na nĩ twandĩkĩte proposal kana tukandika cabinet paper tunyitanire na mwenzangu thĩinĩ wa ruhonge rwa githomo tondu nturenda ku introduce kana kurehe iria macukuru koguo iyo ni njira ĩmwe ya kuhakikisha atĩ ciana citũ nĩ irithiaga cukuru na itirĩtindagira na ng'aragu tari kũraya na ng'aragu nene mũno koguo nĩ marĩnyuaga iria iria o rĩrĩ rĩa account ona nĩ gĩcio noko tukiona atĩ iria rĩa Mĩrũ nĩrĩo rĩroka kwendio Nyeri na kwĩna mũrĩmi wa Nyeri ũrauga iria rĩake ona rĩtigũrĩtwo rĩu hau nĩho tũrokera atĩrĩrĩ union ĩno ya Nyeri ĩrathondekwo rĩ turenda rĩtwa rĩrĩa magũthondeka hau rĩu rĩthondekaga Nyeri milk koguo rĩathiĩ supermarket kana nĩ Uchumi kana nĩ Nakumatt kana kũrĩa kũngĩ kana nĩ Nyeri kana outside Nyeri iria rĩu nĩ rĩkorwo rĩkendio mbeca nyingĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩa Nyeri na ngona mathaa nĩ mathirire biũ na ngona twĩna maũndũ maingĩ tũtarĩtie ma kahũa tũtiarĩtie ma ben tũtiarĩtie maũndũ marĩa mangĩ ndiũ kana nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya ũngĩ nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya nĩgetha tũgĩthiĩ harĩa gĩthurano-inĩ tũrauga atĩ ona ndĩramenyithio atĩ mũthenya wa rũciũ ũngĩtĩkĩra ũke nĩgetha twarĩrĩrie cia kahũa no kinya twarĩrĩrie niĩ nĩ ngũkena mũno nĩ ũgũcoka o rĩngĩ na no nyende twarĩrie mũrĩmi wa Nyeri harĩa tukĩmwĩragĩra ũrĩa tugakorwo tukĩarĩria cia rũciũ hihi gĩtũmi gĩa gũthura atongoria arĩa maramwĩciria ũrĩmi-inĩ nĩ ũrĩkũ thengiũ mũciri ũndũ ũmwe wa bata mũno nĩ atĩ kwĩragwo ingĩthua ndongoria kinyagĩra nyeki ndĩngĩkinyĩra koguo andũ mamenye atĩ kumagia gĩtĩ kĩa MCA gũthiĩ governor gũthiĩ senator ginya women representative ginya president nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ wa mbere nĩ kũrabatara atongoria mena kĩoneki mũrĩmi angĩkorwo ndarĩ mũndũ ũramwĩciria na njĩra ĩngĩ tondũ tarĩu ũngĩthiĩ korwo nĩ assembly county assembly kũu nĩkuo mawatho mathondekagĩrwo nĩkuo mahĩtũkagĩrio mũngĩthura MCA niĩ ndathondeka watho ndĩũtwaraga assembly
koguo angikorwo mundu ucio ndari na ugi na ndari na kioneki kiu watho ucio guthio uringirwo kundu kuri koguo ni turoria andu mathure mundu uria wina kioneki kira kiagiriria wina kioneki no ugutuma akorwo na meciria ma mundu ucio ari ground wakeri akorwo ni governor na ndero ndina second 10 tu akorwo ni governor nake niwe munene wakwa koguo riria twina cabinet angikorwo ni mundu utari na kioneki ni kuga ndamutwarira undu ucio ariugaga undu ureke twambe tweherie tugukinya hau uguo netha muikari wa Nyeri amenye ti theru no kinya akorwo agithura governor athure MCA athure senator uria wina uigiririku na tondu muikari wa Nyeri ni murimi athure mundu uria uramwiciria ta murimi tugakena muno ni guhoro wa gwitikira guka hwaini wa muthi na rucio wa njira ni gwitikira nigetha twariririe maingi megie kahwa na twariririe cia indo iria ciothe muikari wa Nyeri akoragwo akihuthira na tugacokia ngatho ni guthie na mbere ciuria ciaku ni nyingi na iria tutanahota gukorwo tugicokia wana Waziri ajira muthenya wa rucio ni agakorwo agiuka o haha nigetha twariririe cia kahwa tucoke twariririe cia thamaki arajira ati thamaki nicio tugakorwo tukirona muthenya wa rucio na nikio oine wa muthi gugutiga na uge witu wa umuthi muge wa kayo uria turakwira ati ota uria bwana Waziri auga haha iguthua ndongoria itikinyagira nyeki uguo reke tuthure atongoria aria mena kioneki kigie urimi uria mukinyaniru nigetha tukorwo tukigacira urimi hamwe. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM murimi digital.